Nikieha na ihoru irigomeire family imwe hamwe na aikari itũra-inĩ ria Karungu Nyatho na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa ciana igĩrĩ gũkuĩra nyũmba mũtino-inĩ wa mwaki. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ hamwe na aikari, hĩndĩ ya mũtino ũcio Mariam Nakode wa ũkũrũ wa mĩaka 4 na Clever Aaron wa ũkũrũ wa mĩaka 2 megũtigĩtwo nyũmba nĩ nyina athiĩ wĩra. Nyina ndaima kuo akorirwo atiga ciana egũthiaga kuoya atĩ nyeni handũ rĩu agĩcoka akĩrũra ũrĩa gwathiĩ. Wamejaribu kuokoa watoto lakini moto ilizidi, nikaambiwa watoto wamekufia huko ndani. Hĩndĩ ya mũtino ũcio ciana ingĩ igĩrĩ nĩ cihonokirio nĩ aikari kuma mũtino-inĩ ũcio, ĩndĩ nyũmba 12 ciacinwo nĩ mwaki na gũtirĩ kĩndũ kĩhonokirio nyũmba-inĩ icio. Arĩa tũhotire kuokoa nĩ arĩa mauma rumu iria cia mũico. Aikari magĩtarĩria ũritũ ũrĩa mauma naguo kũhĩtana na mwaki ũcio, maugĩte ngari cia kũhoria mwaki nĩ cikinyire cirĩ njerere mwaki ũtheremete makĩria. Mwaki nĩ oka after twarĩkia kuokoa ciana icio iria twahota gũsave ici ingĩ nĩ cigũkuĩte. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, ĩndĩ gũgĩkwo waya gũkorwo umanire na thĩna wa thitima. Nimejaribu kumuulizia kama alikuwa ameakisha jiko wakati aliacha watoto kwa nyumba, akaniambia hakuna kitu alikuwa ameakisha. Na rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ, aciari nĩ morĩtio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki na ciana ciao hĩndĩ ĩrĩa maracitiga mĩciĩ-inĩ cirĩ wiki. Rĩu tũrorete thigũkũ na ciana ciothe ci gũkũ. Ndĩrenda mũndũ agĩũkĩra ageciria ũhoro wa mũthiga, ageciria ũhoro wa mwana, agĩikara agĩtinda ageciragia ũhoro wake. Twĩcirie ũhoro wa ciana ici mũno na njoke njuge rĩngĩ mwana ndakanatigwo nyũmba. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.